Thayu shogwo nĩ thayu mwega tigaria ndagĩka 23 mothe nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa kana katorora mana magatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ tukiambia na gatheti ya Gĩthweri. Gatheti ĩno nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ no maya nĩ marĩa ĩhete warie. Waziri Ogamba asikilize vilio zaidi kuhusu CBC. Rais wa bunge wanakosea kumezea pesa za barabara. Mikakati ifayo iwekwe kuzuia kudidimia kwa viwango vya elimu CBC. Viongozi wataka kaunti itenge pesa za kununua bunduki na risasi. Murkomen atatizwa na ushawishi mkuu wa Kalonzo ziarani. Gachagua aendelea kuikosoa miradi ya Ruto akidai ni ya siasa. Ruto achimbia nchi shimo kwa kuzidi kukopa. Shule zafunguliwa, walimu wa kirai serikali isicheleweshe pesa. Maseneta waunga wa bunge kulaumu TSC kuhusu mchakato wa kupandisha vyeo vya walimu. Uzembe wa bunge unavyopalilia mahubiri hatari nchini. Utalipa mamilioni kwa kumtusi mtu WhatsApp. Ughorosho niguo hetwo wari na agacurwo mbica ya thimu na mundu akiaritie irumina kwa atwika riu no uhurwo fine ya mamilioni ungiruma mundu nenda-ini ino egwitwo WhatsApp nekandikwo usicheze na WhatsApp. Katika siku za hivi karibuni kuna ongezeko la kesi zilizowasilishwa mahakamani kuhusu matumizi mabaya mtandao maarufu wa WhatsApp ambapo washtakiwa wanapigwa faini hadi ya shilingi milioni 10 au hata kifungo cha miaka 10 jela au adhabu zote mbili kwa pamoja. Baadhi ya hatia zinazochongea wengi ni pamoja na matusi, uzushi na usambazaji wa picha za uchi. Haya, malaya me gatheti ni rarena shiro shinero na rena gatheti thato gatheti ya The Standard rogaro page 1. Gatheti ino raria horo wa UDA's tax evasion at kiama kia UDA gitikoletwo ikire magoti na mundu raria de toiciti mundu gegicirigwo muno tondu akire Abithaa munene wa kiama giki ni Cleophas Malala secretary general wa kiama giki kia UDA no ri wakahithorania akiuga ati kiama giki gitikoletwo gikiruta maruta maria meragwo ni ma o muhaka mage thirikari magoti matikoletwo makirihwo kuma o mwaka wa 2022 na Malala ni kwaria rariti uguo na rahithorania maundu maingi akigeria gwetetera tondu Oscar Sudi ni aramwitite muicina koiga ati uyu ni athiaga thiini wa akaunti cia kiama giki akaruta mbeca acoka agacihuthira na njira iria ekwenda nake akoiga acatiguo na agacoka akihithorania maundu maya mothe megi uhoro wa kiama giki gutuika ati gitirihite magoti kahinda ka miaka iri. Gatheti ya Daily Nation ganoro page 1 gatheti ni ratariria ne kamuriko uhoro wa thire wa kibururi thire ne kindu na ni irima turathie na mbere na kuigina ni gukoretwo na thire wa kibururi na thire no rathie na mbere na kuneneha ica ikwe president anare kule bũrũri-inĩ wa China kuria ningi aracokire tukirwo ati ni acoka na maundu megie uthii wa na mbere no maya maundu mothe ta utabũrũkia wa reri nginya gukinya kuria mwena wa marafa maya mothe ni maundu megwikwo na ngombo oro ege kuma bũrũri-inĩ wa China. Riu tukinyete handu haria tunariha ciringi bilioni 5 oro muthenya icio mbeca iria turahuthira kuriha thiri every day o muthenya ono muthi no tukuriha ciringi bilioni 5 niga turihe thiri mwaka uyu tubati gukorwo tukiriha ciringi trilioni 1.8 ni makiria manuthu ya budget ya kivũrũri-inĩ kuga maundu megi uthii wa na mbere na mibango ya maendeleo no guthii na mbere na kuhotoma ni undu wa mathire maya twigireire maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily gatheti ni radio horo wa CBC crisis over labs horo wa githina kinene kegio kinyaniro wa githomo gia CBC na gikene githina tondu thukuru nyingi itire na rabu gikene kiundu giguthukia ukinyaniru wa mathomo ma science kuri arutwo macoka gutwika ni mabati gukorwo maigirite rabu no matire nginya mamio na no kuigwa maiguaga no ririkane aya ni aria me thiini wa thukuru cia muingi aria me thukuru ni private mathomo mao no marathie na mbere na magathie na mbere na ukinyaniru haha niho hegukorwo he na mwatoka munene muno gatagati ka arutwo athini aria me thukuru-ini cia thirikari uringithanitie na aria angi aciario meno hote kidogo aria me thiini wa thukuru private maundu macio megie ithagathago ciegi maundu ma githomo giki gia CBC ni maundu marataririo ni gatheti ya People Daily na ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto
torira tario ne gatheti no ya The Standard riu Secretary General wa tene wa kama kia UDA witagwo Cleophas Malala negetie ati kiama giki gitikoretwo gikire magoti ati kiama giki gikoretwo na wiyui wa urihi wa magoti ma mabilioni ma mbeca Malala ni araritie na gatheti no na njira ya mwanya na kuya kiama kia UDA gitire ha magoti uyu ni undu uronania impunity nene muno na miario mugaruka ya President William Ruto ririkane President William Ruto ni akoretwo gitindikiriria Kenya magoti maigana murigo wa Kenya ni makoretwo magikaya ni undu wa murigo wa magoti no hindi ciothe president ni akoretwo akiuga no nginyagia andu marihe magoti nigetha bururi wihote na ni undu ungikorwo wi wa kiha kuigua ati kiama giake we mwenyewe kiria niwe mutongoria wakio giki ni kiama gitakoretwo gikiriha magoti andu ni makaete muno ni kuritwo ni magoti no na magikayaga no makoretwo magikuithio magoti maya gutari kuiguirwo tha nikio andu megwikorwo mena mathuguta kuigua ati kiama gia president kiria gikoretwo gikiamukira mamilioni ma mbeca kuma gwi thirikari ati kiama giki gitikoretwo gikiriha magoti uge wa Malala gatheti no reiga ne uge wi na urikiru munene muno ati mundu urathi na bena kuigirira Kenya magoti o muthenya ati we nake tigwa areka uyu ni mundu urahunjia undu umwe na agacoka gwika undu uria ungi Malala aroiga ati hamwe na magi kiama kia UDA gitikoretwo gigituma magoti maria metagwo mapato kana pay kuri aria makiandikitwo wira aria mabati gukorwo magitinio aria mandikitwo wira ni kiama ati matirutaga maruta ma SHA ni undu wa ukinyaniro wa mutaratara wa ugima wa mwiri nginyagia maruta ma NSSF Malala oiga ati magoti maya matire marutwo na matire matumwo kuma o mwaka wa 2022 no na muno ni kuratwika ati nginya magoti maria manogetia Kenya megi nyumba cia githirikari matikoretwo makiriho kuri kana matikoretwo magitinio kuri andu amakoretwo makirutia kiama kia UDA wira na President William Ruto we mwena ni ukuririkana no wathingiriirie magoti maya kuhitukira bunge ya Kenya haha ni maiguire ni maigirirwo murigo tondu marengagwo 1.5% ya mushara wao ati nigetha thirikari yake nyumba nginyagia muthenya wa umuthi riri ni igoti rimwe ringurikitie ya Kenya na ni kindu giguthii na mbere kungurikia ya Kenya kuigwa ati andu aria mararutira kiama giki kirathana wira aya matikoretwo makirengwo nyumba ici kana mbeca ici cia nyumba na kiundu giki Orege ni kiundu kironania mugaruka na tunua twiri twa aria me thirikari-ini igoti riri ribatie kurengwo muruti wa wira na ritumwo kuria gwa KRA mbere ya mweri kenda mweri ucio ukite koguo warengwo mweri kenda mweri uyu ungirumireire igoti riu ritigakorwo ritatumitwo kuria gwa KRA na ringikorwo ritatumitwo ni gukoretwo gukirwo horo wa penalties Malala ni tano igate kiama kia UDA ni kiraia muingi wa bururi wa Kenya ciringi itanyihiire milioni 7 oro mweri ni kuga ati kiama giki kirathana o mwaka ni gikiyite ya Kenya mamilioni 20 tugitara kuma mwaka wa 2022 na tutarite ati kiama giki gibati gukorwo gikine magoti ma ciringi milioni 7 oro mweri ni kuga kiama kia UDA ni kiagite kuriha magoti matanyihire ciringi milioni 140 kiama kia UDA uririkane nikio kina uingi wa MPs na ni kiama Kenya makoragwo makihea mbeca ciama cia kisiasa ni ikoragwo ikiheo mbeca ni thirikari na ni undu wa kiama giki gukorwo kina uingi wa MPs ni kiahirwo ciringi milioni 576 mwaka wa 2023-2024 mbere ya mwaka wa 2022-2023 kiama giki kiahetwo ciringi milioni 345 no undu wa kumakania ni ati kiama giki ona kiamukirite hakuhi ciringi bilioni 1 giki ni kiama gitari kiaruta ona ndururu ya igoti kuringana na uria urakiri Secretary General wa kiama giki Malala ahithuranetie ndeto ya gitetera thutha wa Oscar Sudi kuga ati Malala ni muici na ati niayite mbeca cia kiama giki kia UDA Sudi ni aroigite ati Malala arutaga ciringi milioni 5 oro kiumia cia kiama na mbeca ici igacoka kuoneka itiekaga maundu ma kiama ni mbeca ciatwaragwo maundu-ini ma heheto no Malala ni oigite ati miario ya Sudi ni matuhu matari na njira na koiga ati ino ni miario tari na muthingi na koiga ona he andu angikinya eciria ahota gukorwo agithitanga Sudi ni undu wa kuoya kiundu kana kwaria maundu maria mangioneka kari makumuthukiria ritwa riu Malala ni anera Sudi arute uira wa kunene ndeto icio ciothe arute uira wa kunene ni arutaga ciringi milioni 5 na mbeca icio tene ciacoka kuhibitwo no Malala ni oigite wende gucokanira na Sudi na kuiga ndacokanagiria na aria metagwo kunda gutume na koguo koiga ndumiriri yake kumegereka kuri mutongoria wa kiama kia UDA ariwe President Ruto mwenyewe aroiga koragwo agicokaniria na andu agutumwo endaga uria watumana akorwo no mekung'ethanira Malala ni hakuhi wige President Ruto niwe wathanite magoti macio matikariho no na atekuga uguo ni aroigite ati maundu maya mothe megi wagi wa urihi wa magoti ati magithi na mbere President Ruto ni amoe na ni akoretwo akimenya maundu maya ni marekeka Malala ni aroiga ati we mwene no ni ndeto atemanitie mucemanio-ini munene wa kiama giki na koiga hindi iria aritie ndeto ino ya magoti gukorwo makirwo ni kiama kia UDA ati ona President ari thiini wa mucemanio ucio na koiga ndeto icio ciothe ni ciacokire kuhurirwo iguru na igicoka guteanirio Malala ni aroiga ati ena record ici ciothe
ena marũa official na ena minutes cia mũcemanio kana mĩcemanio ĩrĩa macemanĩtie atĩ ena nginya ndũmĩrĩri cia bengi ciĩgiĩ payroll na koiga atĩ no aneane nginya pin ya KRA ya kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩgetha andũ mone kana kĩama kĩa UDA kĩanarĩha igoti ona teni kuma mwaka ũyũ wa 2022 aroiga pin no ameneane nĩgetha andũ makĩrũmĩrĩre ndeto ici kuma rũhonge rũrĩa rwagĩrĩire na andũ mangĩrũmĩrĩra ndeto ici nĩmegũkorwo magĩkũrana atĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩtirĩ kĩarĩha igoti rĩa ona ndururu. Ngathĩti ĩno roiga ĩna ndũmĩrĩri ici imwe no ngathĩti ĩno na ĩna ndũmĩrĩri ici nĩroiga ndĩhotete gũtĩtĩrithia wega kana maya nĩ maratathi marĩa mangĩtwo authentic kana nĩ maratathi marĩa mangĩrwo nĩ mama kana nĩ mabiũ. Marũa mamwe ngathĩti ĩno roiga ĩnamo nĩ memo ya thĩinĩ ya kĩama kĩa UDA na maya nĩ marũa ma kwĩra abithaa mũnene wa kĩama nĩ abithaa wa ngathĩ ya igũrũ wa kĩama wĩragwo maũndũ maya megiĩ ũrĩhi wa magoti na maũndũ macio makoneka wega iratathi-inĩ rĩrĩa ngathĩti ĩno ĩnarĩo. Oho ngathĩti ĩno ĩroiga ĩna payroll ya arĩa makoretwo makĩrutĩra kĩama kĩa UDA wĩra na ngathĩti ĩno roiga ĩna marũa Malala andĩkĩire manager mũnene wa bengi ĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya na Malala hĩndĩ ĩyo andĩkĩte marũa maya agĩteta atĩ signatories a bengi ĩno nĩ macenjanĩtio kana signatories a kĩama gĩkĩ nĩ macenjanĩtio hĩndĩ ya mbeca ikũrutwo no kũratuĩka signatories macenjetio nĩgetha gũtuĩke atĩ Malala to nginya ekĩre kĩara mbeca cia kĩama gĩkĩ igĩcoka gũtuĩka nĩ ekũrutwo nayo waikagio nja. Malala nĩoigĩte kana marũa-inĩ make nĩ aroiga atĩ magarũrũku macio mekĩtwo kũhĩtũkĩra minutes cia maheni na nĩ kuga mũcemanio onaguo wakĩrĩ wa maheni atĩ koguo na minutes ciakĩrĩ cia maheni maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ihinda-inĩ rĩu. Cleophas Malala rĩu nĩ aroiga atĩ macini ciothe iria irahũthĩka ithurano-inĩ cia UDA cia kũrĩa macinani atĩ nĩ macini ciaingĩrĩtio na njĩra ya kĩmagendo nĩ macini itarĩhĩirwo ona ndururu ya igoti. Malala nĩ aroiga atĩ kĩama kĩa UDA gĩtiarĩhire igoti ona rĩmwe rĩa kũingĩria macini ici cia kũhũthĩka maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano na koiga atĩ ũyũ no ũndũ ũmwe harĩ maũndũ maingĩ marĩa angĩhota kũhithũrania ma waganu wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA na ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩka maũndũ ma wagi wa ũrĩhi wa magoti. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩa ndakorwo ndagweta ndoiga nĩ wega gũthoma kothi ĩngĩgũteithia matukũ-inĩ maku ma thutha. Nĩ wega wĩcirie ũhoro wa college ĩrĩa ũrathura gũkorwo ũgĩthomera na college ĩmwe ĩhotanĩire tondũ nĩ ĩtũire na kĩrũgamo kĩega nĩ college ĩtagwo Bridge College. Ĩno nĩ college ĩkũrutĩte wĩra kahinda ka mĩaka 33 na nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithania mathomo mateithĩtie andũ. No wĩyandĩkithie kothi cia Artisan Certificate na Diploma thĩinĩ wa kothi itiganĩte hotel and catering, maũndũ ma food and beverage catering na accommodation, pastry na cookery, maũndũ ma ICT na computer business management, maũndũ macio mothe na nĩ wega ũmahũrĩre thimũ tondũ nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na woyani wa mweri wa gatano. Namba yao nĩ 0722825825 0722825825. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ciama kĩhĩri iria irĩ thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza rĩu nĩ kũroneka nĩ ciambĩrĩirie kwenda kwĩmunya na kwĩruta thĩinĩ wa mũngano ũyũ. Kĩama ica ikuhĩ kiugĩte atĩ gĩtikwenda gũikara thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza nĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa DPDP nĩ Devolution Empowerment Party. Gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa bathi nĩ kĩama kĩrĩa gĩkuruhanagio na Kĩraito Mũrũngi. Tayari kĩama kĩa DP kĩrĩa nakĩo gĩkuruhanĩtio na JB Mũturi ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Farmers Party nakĩo kĩrĩa gĩkuruhanagio na Irũngũ Nyakera onacio nĩ ciugĩte itirĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza na tayari ciama ici nĩ iheanĩte notithi ya gũkorwo ikĩmunya kwĩruta mũngano-inĩ ũyũ wa Kenya Kwanza. Kĩama gĩkĩ kĩa bathi kĩo kĩroiga atĩ ona gĩthiaga na mbere na kuma mũngano-inĩ ũyũ wa Kenya Kwanza atĩ kĩo gĩtirĩ na mwena wa gĩsiasa, gĩtirĩ ngwatanĩro nĩ gĩkĩingĩrĩte na maroiga atĩ kana arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ makoiga kĩama gĩkĩ kwa ihinda rĩrĩ gĩkwamba kũruta wĩra kĩrũgamĩtie kĩnyika. Bathi ndĩarĩ na ngirimiti Hassan na Kenya Kwanza, koguo ĩno ti ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo kĩara, koguo matiarĩ na ngirimiti teyo. No kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra mbaru thirikari ya President William Ruto na kũnyita mbaru maũndũ mothe na mĩbango ya gĩthirikari. Nĩkĩo Kĩraito Mũrũngi amũrĩtwo gũtuĩka mũmemba wa kamĩtĩ ya Kenya Law Reform na thutha-inĩ agĩcoka kwamũrwo gũtongoria bodi ya National Oil Corporation. Chairman wa kĩama gĩkĩ kĩa bathi etagwo Lene Kivuti ũrĩa warĩ seneta nake nĩ ararĩ na matata koiga kĩama gĩkĩ nĩ gĩikĩtio ngĩrĩrĩba-inĩ ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo kĩũru kĩrĩa kĩratũma moime nĩ kũigua maraigua kamatarũmbũĩtio hihi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No Kivuti nĩ aroigire atĩ kĩama kĩao nĩ gĩgakorwo gĩkĩrũgamia mũndũ wa kũhũranĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩtigĩtwo theri kũrĩa mwena wa Mbeere North ũrĩa ũrarĩ mũmbunge gĩcigo gĩkĩ nĩ atuĩtwo minister. Koguo nĩ gũgũkorwo na gĩthurano kĩnini, nĩ makarũgamia mũndũ kũhũranĩra gĩtĩ kĩu kĩa Mbeere North, na arahutĩrĩria koiga atĩ ihinda rĩakinye nĩ magakorwo makĩnyitanĩra na ciama iria ingĩ makona mahanainie meciria nĩgetha matwarane njĩra ĩrĩ ĩmwe. Ikinya rĩrĩ rĩa Kĩraito Mũrũngi rĩtiratanyĩtwo tondũ kĩndũ ta mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩ onekanĩte kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na makĩonekana mena ndũgũ ĩgũthiĩ na mbere na kũmata mena President William
William Ruto na hĩndĩ ĩyo etĩtwo kũrĩa thingĩ-inĩ wa iregi nĩ hĩndĩ ĩrĩa akoretwo agĩteta koiga atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Meru nĩ makoretwo magĩikio nja maũndũ megiĩ wamũrani wa gĩthirikari. Mĩario ya Tightrope oho yũkĩte o rĩrĩa nake mĩthikari Nturi na Peter Munya moigĩte matikwenda wĩra wa thirikari. President William Ruto no aroigĩte atĩ no ahe erĩ Munya na Nturi mawĩra ma thirikari, no aya maroiga matikwenda mawĩra ma thirikari, na mũndũ ta Munya nĩ aroigire ndekwenda na ndangĩenda wĩra wa thirikari, atĩ kĩrĩa areciria ũhoro wakĩo nĩ gũkanatuĩka gavana wa gĩcigo kĩa Meru tũgĩkinya mwaka wa 2027. Kĩama kĩa Farmers Party nakĩo ngathĩti ĩno nĩ kĩrĩkĩtie kwandĩka marũa ma kuuma thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza, na nĩ kĩandĩkire marũa macio na kana kĩandĩkire marũa macio o hĩndĩ ĩrĩa Nyakera abutirwo ta chairman wa nyũmba ya mĩcemanio nyũmba ya KICC. Gũkũ nĩkuo Nyakera ararĩ chairman, aracoka aragũthwo icuti ĩrĩa itisha ararutwo nja. Ciama ici ciothe nĩ ciama cia kĩhumo gĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na no tuge Mount Kenya nĩ kũndũ kũritũhĩire President William Ruto na njĩra nene mũno. Maũndũ nĩ makoretwo maritũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no maũndũ maya nĩ macokire kwĩhĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa William Ruto aingatithirie ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. No mathĩna ma President William Ruto ngathĩti ĩno rĩga matikinyĩte o hau, nĩ mathĩna marathiĩ na mbere na kuongerereka. Musalia Mudavadi nĩ ũkũririkana nĩ erĩga gũkũnja kĩama gĩake kĩa ANC. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩamĩrĩirio nĩ kĩama kĩa UDA, no arũ nake thutha ũcio nĩguo marathire manoya kĩama gĩtagwo DNA kana Democratic National Alliance. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩambĩrĩirio nĩ Godfrey Kanoti ũrĩa warĩ mũnene wa ũkinyanĩria wa mĩbango ya gĩthirikari rungu rwa Musalia Mudavadi. Koguo ũyũ mwambĩrĩria na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DNA arĩ rungu rwa Musalia Mudavadi wabici-inĩ yake, na andũ aingĩ haha makona kĩama gĩkĩ nĩ mũbango wa kando wa Musalia Mudavadi. Koguo nĩ tabunjire kĩama kĩa ANC agĩcoka akĩambĩrĩria mũbango wa kando nĩ njĩra yake ya rĩũrĩro. Maũndũ mangĩgacoka gũtuĩka nĩ matura ihiga, gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩrehete wagagu thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza ihinda-inĩ rĩu. Nĩ gwetereirwo mũno kĩama kĩerũ kĩa Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa oigĩte atĩ agakorwo akĩrũgũria mweri wa gatano nĩ gũkinya ũrakinya, na nĩ kũroneka kaĩ meharĩrĩria maũrũgũria wa kĩama gĩkĩ mengia-inĩ ya igũrũ, na atongoria ngũrani nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũitĩka kũrĩa gwake mũciĩ wa Mũnyoro. Kiumia gĩthiru mũthabara wa kuuma Meru nĩ ũrathiĩte gwa Gachagua mũciĩ matongoretio nĩ mĩthikari Nturi Maoka Maole o ũndũ ũmwe na MP wa tene wa Tigania West wĩtagwo David Kareithi. No kũrarĩ na mũthabara ũngĩ o gũkũ gwa Gachagua ũrĩa ũratongoretio nĩ Patrick Mũriũngi, ũyũ nake arĩ coordinator wa kĩama kĩa UDA mwena wa Meru hĩndĩ ya gĩthurano. Ũyũ nĩ wakoretwo agĩka maũndũ mothe ma gũtongoria kĩama kĩa UDA mwena ũcio wa Meru. Gũtiũĩkaine wega kwa ihinda rĩrĩ kana Gachagua nĩ arĩkĩtie kũhunjania uge wake kũrĩa mwena wa Meru yothe, no ũrĩa kũĩkaine thaa ici nĩ atĩ Meru ti kũhũthũ oro na hanini harĩ President William Ruto. Meru o ta icigo iria ingĩ cia Mount Kenya, maũndũ ma President William Ruto nĩ mathiĩte na mbere na gũthĩa njenga, nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka. Andũ a President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta MP wa Tharaka wĩtagwo Gĩtonga Mũrũgana, o nĩ maroiga atĩ President nowe wĩna ngumo gĩcigo-inĩ kĩa Meru, atĩ President nowe wĩna uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No Nturi we nĩ aroiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa Meru, atĩ maũndũ nĩ macenjetie na maũndũ magathũka na njĩra nene mũno. Na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu ateti arũ na President William Ruto nĩ macokereirie tharĩko ciao cia kabere iria matharĩkagĩra Uhuru Kenyatta, nacio ici tharĩko nĩ ironeka nĩ icokereire. Ateti hakuhĩ mũno na William Ruto nĩ mararumĩte Uhuru ciugo ciothe iria mahotaga hĩndĩ ya gĩthurano, na magĩthiĩ na mbere na kũmũruma na kũmũikĩria ciugo ndũrũ thutha wa gĩthurano. No he hĩndĩ irumi ici irathirĩte ta igũthira, na ona he hĩndĩ William Ruto acerĩire Uhuru gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmĩte andũ mambĩrĩrie kuga nĩ ta Uhuru na Ruto rĩu maracokia ngwatanĩro, nĩ ta megũcokia ndũgũ, no ndũgũ ĩyo ĩragwo atĩ nĩ ĩracoka nĩ onirwo ona ndiacokire gũikara, yacokire gũthira oro rĩo. Na rĩu gũkoneka irumi na tharĩkĩra cia kabere nĩ ta icokete. Kũratuĩka mũno maya nĩ maũndũ macokete atĩ tondũ Uhuru nĩ arĩtie na mbeũ njĩthĩ na kamera nĩyo rũciũ rwa Afrika. Uhuru nĩ aroigĩte yuthi nĩ marangeri a muoyo na ngoro ya Afrika, na koiga nĩ wega yuthi mehande gũkorwo magĩtetera maũndũ marĩa me mama. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte arũ na President William Ruto mambĩrĩrie kũmũkĩrĩra Didmus Barasa na Farouk Kibet, makiuga Uhuru ndarĩ na kĩhoto gĩa kwarĩria yuthi, makoiga ndateithire yuthi President, ona makoiga mathĩna marĩa yuthi menamo nĩ mathĩna marehetwo nĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ mũtongoria wa bũrũri. Silvana Sosoro nake agokĩrĩra Uhuru Kenyatta mũno na andũ angĩ ta Kimani wa Icũng'wa. Ririkane mũndũ wanaruma Uhuru Kenyatta ciugo ndũrũ na ciugo cia magigi mũno nĩ Kimani wa Icũng'wa, na nĩ kũroneka rĩu Kimani wa Icũng'wa onake nĩ ambĩrĩirie gũcokerera mĩario ĩno yake ya kabere. Nĩ ũmwe wa arĩa maraikagĩria Uhuru Kenyatta ciugo. Nĩ kũroneka kaũndũ karĩa karĩho ga gũkĩrĩra na gũikĩria Uhuru Kenyatta mĩario na kũmũikĩria irumi mbere ya ithurano na thutha wa ithurano. Kaũndũ gaka nĩ karathirĩte, no kaũndũ gaka nĩ karoneka nĩ gacokete na kahota gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o ũrĩa hihi tũrathiĩ na mbere na
gukuhiriria ithurano cia mwaka wa 2027 macio nĩ maũndũ marathi na mbere na gũtario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gũtithia nĩgetha ngĩcoka njoke na ngathĩti ya Daily Nation. Wakaro ugaga atĩ niĩ ndirĩ romantic. Were ũtuĩke romantic na ti kũrota. Teka atĩrĩrĩ nĩwona gakuo karĩa gekĩragwo nĩ nyina wa mũraya ka rendi ta thiĩ ũtumĩrwo ta kau gũtware Mambatha. Haiya Mombatha ndagĩra kĩ? We ta thiĩ ũtumĩrwo gakuo-ĩ ũcoke ũgũre nginyaga swimming costume. Wĩna ndeto nyingĩ atĩa? Kaita cagũra box ndehotanĩra. Tarora message ĩno. Wĩrorere. We mbeca ici ciothe nĩ ciaku. Ona wĩrĩ uhihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginya 6 ũthondeke nginyagia milioni 5 hau. Ũrahihinya *462# ũcagũre box ĩmwe gatagatĩ ka 1 na 6 amount ũgekĩra 50 tu. Thaka na mũbango. Muthako uyu ni mwĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Wasco nĩ kĩranegena ũrĩ mũgũnda? Nĩ kũnegena kĩmera gĩkĩ ndĩ mũtukanĩre mandirarigwo ngũhanda kĩ. Ndũhande waru na nyanya na rĩu cina ndimandi. Icio ndakĩhandire ikĩrwara mũrimũ wa blight ciothe niĩ ndikwenda. Nĩgĩo toĩ ndawa ya blight nĩ Ridomil Gold kuma Syngenta. Ridomil Gold ĩgitagĩra mĩmera kumana na mũrimũ wa blight na ĩkahonia mĩmera ĩrĩa ĩrwarĩte. Nĩkĩo gethaga waru na makonia. Rĩu nĩ ndamenya thiri. Tumia Ridomil Gold na Revus kutoka Syngenta kwa viazi inavyopendekezwa kulingana na maagizo ili upate mapato makubwa yenye thamani. Tuma SMS ya bure kwa 22432 ujipromote leo. Kameme kayukamoigi tũgĩthathaũra magathĩti. Haya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane tũrĩ ona mũbango ũrĩa tũkoragwo naguo wa ũteithania wa ũthayanĩrĩri no kũhinya *462# ũcagũre box yaku ĩmwe harĩ ici 6 box igĩrĩ ciĩna ngiri igana na no harĩ na back to school bonus ya ciringi 20,000 kũrĩ andũ 10 hinya *462# Gatheti ya Daily Nation ĩrarĩrĩria ũhoro wa thirĩ wa kĩbũrũri no ũyũ nĩ ũhoro ũhanĩte rĩu ta kĩronda kĩrĩa gĩtagwo kĩa ndĩra. Mathirĩ ma bũrũri rĩu nĩ makĩrĩte ciringi tiririoni 11 mwaka ũyũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ ma ciringi tiririoni 1.8 kana makĩria ma nuthu ya bajeti ya kĩbũrũri. Haha nĩ kuga atĩ o mũthenya tũrarĩha ciringi birioni 5.1 no thĩna ũyũ nĩ thĩna ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Ũyũ ti thĩna ũrathira tondũ ica ikuhĩ nĩ ũkũririkana ta rĩu mũhiano kiumia kĩhĩtũku President William Ruto ararĩ kũrĩa bũrũri wa China na ararĩ na mbakũri ya ithũmba nĩ kuga maũndũ ma thirĩ no megũthiĩ na mbere na gũtũtuithĩka. Mwai wa Kibaki akiuma wabici-inĩ atigire thirĩ wa ciringi tiririoni 1.8 kana 51.7% ya GDP. Kibaki akombete mbeca nini mũno. Kibaki ndendaga maũndũ ma ngombo nyingĩ na akomba mbeca icio ciothe aciroretie mĩbango-inĩ ya infrastructure ta barabara ya Thika Superhighway. Thika Superhighway yako nĩ acokire kũhingũrania biacara nyingĩ mũno. Kibaki ũririkane no wacokire kũhingũrania bypass hakuhĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmire kũndũ kũmwe kwarĩ kũhingĩkanu kũhingũrwo tondũ he kũndũ ũĩ kwahingũkire hĩndĩ ĩrĩa bypass ciacokire kũgera kũndũ kũu. Uhuru Kenyatta nake agĩũka na Uhuru Kenyatta aingĩra wabici-inĩ akombire ciringi tiririoni 6.7 kwoguo nĩ kuga Uhuru Kenyatta akombire maita 5 ma mbeca iria Kibaki akombete kahinda-inĩ ka tamu yake ya mĩaka 10. Kibaki akiuma wathani-inĩ twarihaga ciringi mirioni 400 cia thirĩ oro mũthenya. Hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta tũgĩkinya ũrĩhi wa ciringi tiririoni kana birioni 2.1 oro mũthenya. No rĩu nake President William Ruto aingĩra ambanĩrĩire na ngombo mũtaranda nĩ akombete mbeca na nĩkĩo ũraigua thĩinĩ wa kĩbũrũri nĩ ũrũgĩte ciringi tiririoni 11. Mathĩna maruta makongererwo nĩ ciringi ya Kenya he hĩndĩ ĩrahorokeire na ĩgathinĩka no mĩringithanĩtie na ndora na mũthenya wa ũmũthĩ mathirĩ maringithanĩtie na GDP. Ratio ya GDP harĩ mathirĩ harĩ GDP nĩ gĩkĩro gĩa 65% kana igũrũ wa gĩkĩro kĩrĩa IMF makoragwo mathanĩrĩire mathirĩ matigakorwo makĩrĩtie gĩkĩro gĩa 40% ũringithanĩtie na GDP. We John Bad nĩ aroiga atĩ nĩ twakombire gũtarĩ na kĩharĩro kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka wa 2019 atĩ tondũ ngombo imwe twakombete nĩ ngombo ciarĩ na goro mũno atĩ nĩ ngombo imwe ciakorirwo ciĩna goro mũno na ĩkĩo tũthirĩkĩrĩte na ngombo imwe Kenya yakombete bũrũri-inĩ wa China na ngombo imwe yarĩ ya waki wa reri ya SGR. Reri ĩno yarĩ nyitithanie bũrũri wa Kenya, Uganda, Rwanda ũndũ ũmwe na bũrũri wa South Sudan. Ona president ya mabũrũri macio mothe nĩ mokĩte Kenya kĩrugũrio kĩa maũndũ maya mothe. Gwatuĩkaga atĩ reri ĩno yarĩka thogora wa ũkui wa mĩrigo nĩ ũkũhũtha na maũndũ maya no macoke gũteithĩrĩria mauchumi ma mabũrũri macio mothe. No thutha ũcio mathĩna nĩ macokire
acokire guka tondu Uganda ni acokire kweheria ngirimiti-ini ino. President William Ruto ririkane agicoka kuria China aracokire na ciringi bilioni 194 ona kirakomba ati nigetha reri ino ya SGR iri itamburuke kinyio bururi-ini wa Uganda. Haha kuratuika giki ni kiundu giguthie nabe na kuongerera thire wa kibururi no thi no yo gathie nabe na kuongererwo ni maundu ma ngukumio ona tugikomba mbeca rimwe no igwaga ati mbeca iria cia kombo ni timenyekaga wega kuria ciathie ni ta mbeca ici ciukaga ihibititwo kana igatwarwo maundu-ini mangi githina giki gigathie nabe na kuneneha na uyu ni thina tubati gukorwo tugiciria tondu riu ningi kwaga kuriha ngombo ici ni undu ungitobereria bururi wa Kenya mathina-ini kihiri githie kurekereria mathane mathira maria me ngathiti-ini ya Daily Nation. Thukuru irahingurwo kiumia gikio riria arimu anene a mathukuru marakanya ni undu wa mathina maria makoretwo mekuo. Arimu aya anene a mathukuru maroiga ati mbeca irekererio na makoiga ino ni tamu ya bata na tamu ibati gukorwo igithie mburuguta gutena ihingica. Chairman wa arimu anene a mathukuru ma secondary etagwo Wiri Kuria aroiga tamu iyo thiru ni matheneka muno na akoiga ona ni hakuhi mahinge mathukuru tene ni undu wa wagi wa mbeca na mbeca cia tamu ya mbere nginyagia muthenya wa mothe thirikari ndiratuma mbeca icio ciothe. Kuria ni aroiga ino niyo tamu iria mabati gukorwo makirikia syllabus na ni tamu ina maundu maingi na mehaririria ma tamu ino nimo matumaga arutwo either mahituke kana macoke gutuika ni mekugwa igeranio-ini. Koguo ni maroiga thukuru itumirwo mbeca ni thirikari oro tene no waigua nginya mbeca cia tamu ya mbere matire maratumirwo. Tamu ino iguthie mburuguto ya ciumia 14 uguo igathie nginya mweri imwe mweri-ini wa kanana no arutwo ni magathie mid term gatagati ka June 25 na June 29 na ngirikia na maria me ngathiti-ini ino ya Daily Nation. Borithi 400 a Kenya aria mekuria Haiti ni mekwambia gucoka mucii thutha wa gutungata mwaka umwe kuratuika ati borithi aya makambiriria gucoka mweri-ini wa June. Abithaa eri ni kuratuika ni makwiriire thiini wa mission ino ya Haiti no mwe nginyagia muthenya wa mothe thirikari ndiretikira ni gukua kwire ona tutuire twiragwo ati no arethwo no ni gutuikaga ati abithaa uyu ni kunyitwo anyitirwo kana ni kuragwo oragirwo na mwiri wake ugithio naguo ni gang itagwo Grand Grief. Ino ni gang yoragire andu 110 mweri umwe wa December mwaka muhituku. Ino gang yoragire andu 110 gang ino yetagwo Grand Grief kuratuika ni imwe ya mungano wa gang. Koguo guku gang ni iko na mungano twatokwa guku na mungano ya gisiasa he mungano wa gang ici mungano wetagwo Viva Ansam uria utongoragio ni muru wetagwo Jimmy Barbecue. Na mission ino ya Haiti ni ikoretwo na mathina maingi muno mamwe kuratuika ni mathina ati nginya indo iria borithi makoretwo makiheo ti indo ikinyanĩire gukorwo ikiruta wira. Ngari imwe iria makoretwo makiruta wira nacio ni ngari itakinyanĩire. Koguo ino ni mission ikoretwo na mathina. Borithi 400 kuratuika ni maracoka mweri-ini wa June. Ndiũ kana mission igugithira ya bururi wa Kenya kana hihi ni gwetekera twetekera tuonage undu giki tutingihota kana hihi ni gwetekera twetekera ona tutingiatumite borithi itu bururi-ini wa Haiti ona kwambiriria maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngathiti ino na wathoma ngathiti ino no kuigwa regana wa Gachagua akiuga ati President William Ruto ni aruguragia fake projects ati na aruguragia fake projects akimenyaga na koiga ati heri mwe president we mwenyewe amwirire aruguragia project ici imwe nigetha agie na ngumo ya gisiasa ya ihinda riu. Gachagua ni aroiga ati rimwe mana aruguria project mena President William Ruto no president akiuma hau contractor na maragita make othe makamuma thutha na akaheana muhiano na barabara ya Boyman. Aroiga maruguria barabara ino ya Boyman ni acokire kuhurirwo thimu ni MCA na akirwa atiriri barera mwaruguria ri maragita ni mamuma thutha. Gachagua agiciria ni mahitia magia akioya thimu akihurira President William Ruto akimwira maragita ni mauma haria twatiga twaruguria ati president niguo Gachagua acokire kumenya ni kaundu ekumenyaga ati hindio niguo president amwirite ati ti project ciothe iruguragio nigetha ithie na mbere imwe iruguragio ro uguo ni undu wa kuhagira kamunyonyo. Anyway macio mothe ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru hurira college yetagwo Bridge College uthome kothi nginya